na tumuthathaie ni tondu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi rekei tuhoe nigetha twambiririe kigongona kia maana kia uthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twathengera mbere ya gitu giaku kia unene rucini rwa umuthi tugigutia tugigukumia ni tukwambararia ni tondu we Ngai kihoti iguru ria Ngai ingi ciothe muthamaki mwega twanyiha nyara-ini ciaku Ngai tukihira mehia ni gukorwo turihia Ngai na tungiwa tutirihia no tugutwa maheni tutherie turekere ihinda riri baba na nigetha wega waku ukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai mwene hinya wothe tugigwita twike kiambiriria gitagati na kirikiriro uria wothe tungika thiini wa nyumba ino yaku tugocithie ritwa riaku itheru ukawionani na wigocithie ni tondu nowe ungihota muthamaki mwega ni wega Ngai ni tondu gukorwo ho gwaku niguo twahoya na nigetha Jehova wigocithie uri ku iguru matu-ini na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho amen. Tukwambĩrĩria na rwĩmbo number 47 ici njerũ Ngai hana nĩekwenda gũtũrathi maitho cia gututongoria ni gukorwo ni ithuira wa moko make tumbitwo thiini wa Kristo Jesu niguo twikage ciiko njega o iria Ngai athondekire o mbere niguo ati tuture tuciikaga ihinda riri tugwita praise team Mwathani agocwo turakenera Ngai ni undu wa gutuhe kanya tuke tumwambararie tuke tumugoce tuke tumuinire nigetha akene iguru matu-ini tuhurire ni Ngai ruri twenja-ini ciake
mwathani witũ. Rĩnja-inĩ ciaku Ngai, nĩngũgooca mũthamaki, nĩ ũrĩa baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩ
kama wewe. hakuna, Hakuna kama wewe. hakuna, Hakuna oh, kama wewe. hakuna, Hakuna kama wewe. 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 Hakuna kama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe.
asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana umwaminifu. Twagutia Ngai, wewe mutheru na muigwatha. Wewe Mungu uliye mkuu, uliye mwaminifu, tunajongea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunaliinua jina lako tukisema wewe unastahili. Wewe uliyeumba mbingu na nchi kwa uwezo wa neno lako moja lililo na nguvu, tunainua sauti zetu tukisema pokea sifa. Wewe peke yako ni mkuu, wewe peke yako ni mwaminifu, unastahili sifa zetu asubuhi ya leo. Hakuna wa kulinganishwa nawe, maana wewe ulikuweko, uko na utazidi kuwa. Wewe hauna mwanzo, hauna mwisho, maana haukuumbwa, wewe ulituumba peke yako. Na kwa njia hiyo tunainua sauti zetu na mioyo yetu tukisema pokea sifa na utukufu. Wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, tunasema unastahili kuabudiwa. We mutheru Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Wewe ikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, maitho maku macangacangaga gũkũ thĩ makĩrora ehokeku aku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũcũthĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa tha ciaku ũtũikũrũkĩrie ũtugi waku Ngai. Nĩtũkũmenya atĩ Mwathani mehia nĩmo mangĩtũma tũũranwo nawe. Nĩ tondũ Mwathani wewe mutheru, ona ndũikaraga handũ hena gĩko, wewe mutheru Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũhera mehia na mahĩtia maitũ Ngai. Nĩ tondũ kũhĩtũkĩra njĩra ĩmwe na ĩngĩ nĩtumĩte wega-inĩ waku. Nĩtumĩte tũgĩciria ona tũgĩka ona tũkĩona Mwathani, ona mũno makĩria tũkĩaga gwĩka o ta ũrĩa ũtwathĩte Ngai. Thuthuria ũmwe witũ, ngoro citũ, meciria maitũ Mwathani, ona matarania maitũ Mwathani, na kĩrĩa gĩtangĩkũgocithia wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuohera na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda, kuona atĩ ũratwendire, ũratũhe mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ wega nĩ igongona rĩu ararutire nĩ tondũ nĩ arakuire mehia maitũ, arakua gĩconoko gitũ ona kĩnyararo gitũ Mwathani, arakua ona mehia maitũ na mathĩna maitũ na mĩrimũ itũ. Na rĩrĩa twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu na mũtharaba-inĩ wake tũkamũkĩra ũtheru. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtuonia wendo ũcio mũnene. Gĩtũteithie kũmenya nĩ thogora ũrarĩhirwo. Gĩtũteithie kũmenya atĩ nĩ mwana waku ũraheanire na nĩguo tũtuĩke agĩrĩru mbere yaku. Twagĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa gwatha makinya maitũ moke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona rĩrĩa tũgũbangaga gũka no ũgũtuonaga. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ona gũtũmenyerera njĩra-inĩ na gũtũkinyia nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Gũkũ tũkaga tũkagweta rĩtwa rĩaku na tũgagwĩta na ũgatwĩtĩka Ngai. Gũkũ tũkaga tũkuĩte mĩrigo na mathĩna, tũkaigua kiugo gĩaku tũkauma tũrĩ atherie Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũka tũgĩkwĩra ũthuthurie Mwathani ngoro citũ. Mĩrigo ĩrĩa tuoka tũkuĩnĩtie Mwathani, ĩrĩa tũgiĩte nĩwe twarehera Baba. Tũkwenda gũgũcũthĩrĩria we wiki Mwathani. Tũtikwenda gũcũthĩrĩria mũndũ, no we wiki nĩwe tũcũthĩrĩirie Baba witũ. Nĩ tondũ nĩ ũratwĩkĩra tũke harĩ we,
ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo na nĩ ũgũtũhe kĩhurũko. Ũratwĩra twĩhumbe icoki rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ. Mwathani, ũguo nĩguo tuoka gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũteithie Mwathani tũtikaume gũkũ ũrĩa twaingĩra, no tume twĩoeire icoki rĩaku Ngai. Nĩ tondũ tũrĩ nawe Mwathani, nĩ ũgũtũkuĩra mathĩna maitũ na mĩrigo itũ. Twĩ nawe nĩ ũgũtũhe ũhonio, twĩ nawe nĩ ũgũtũhe kiugo gĩaku, na nĩ tũkũgĩa na hinya na mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma kwĩrĩgana na kuma rĩrĩa twĩrĩga nyũmba ĩno nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũgatũmenyerera itindo itiganĩte Mwathani, na warĩkia gũtũgomania haha Jehova tũkonana tũrĩ agima mwĩrĩ-inĩ ũyũ Mwathani, tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩire ona arĩa twĩtainwo, bamĩrĩ citũ Mwathani, ona kĩrĩa gĩothe ũtũhete nĩ ũtũmenyereire Mwathani. Tuoka tũgũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Tũkĩririkana Jehova Ngai atĩ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ng'endo ithiĩtwo Mwathani nĩ endwa aku na ũgatũcokia wega Mwathani. Kũrĩa tũrarwarĩte na tũkarwaria ũgatũhonia Ngai. Na nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba no tũkwenda kũririkana arĩa marwarĩte me mathibitarĩ-inĩ Baba ona angĩ mĩciĩ. Tũrakũhoya maririkano warie kiugo kĩa ũhonio mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũhonagia. We waragia kiugo andũ magacoka muoyo. Arĩa marwarĩte ona angĩ me mathibitarĩ-inĩ mataremenya Mwathani, angĩ me hatĩka-inĩ Mwathani, ringwo nĩ tha warie kiugo kĩa ũhonio. Restore them for your own glory, O God. Warejeshe afya yao kwa utukufu wako Bwana. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani kũmetĩria hinya na ũhonio waku Ngai. Na nĩ tondũ wanatwĩkĩra na nĩ tuonete ũgĩka ona rĩu no tũretĩkia nĩ ũgwĩka Ngai. Nĩ tondũ tuwa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũka present family citũ harĩwe. Nĩ ũtũĩ nĩ tondũ nĩ ũtwĩrire na nĩ ũratwĩra nĩ watũĩ ona tũtarĩ twaciarwo nda-inĩ cia manyina maitũ. Kĩrĩa gĩtũbatarĩte Mwathani nĩ ũĩ Ngai. Cera mĩciĩ-inĩ wĩke maũndũ manene Ngai. Ũtũgegie na irathimo ciaku Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerera Mwathani. Mahinda maya no tũraririkana Ngai angĩ maracakaya. Jehova, kũrĩ na andũ matigĩtwo nĩ endwa ao Mwathani. We nĩwe mũneani wa thayũ. Twetia thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩracakaya Mwathani. Mahe thayũ waku Ngai. You are the Prince of Peace. Aria kiugo gĩa thayũ ngoro-inĩ icio iranyarirĩkana inaruo Mwathani. Acio makinyĩte mũthia mena ciũria nyingĩ Jehova Ngai. Aria kiugo gĩa thayũ Ngai. Mũno makĩria arĩa tũĩ na marĩtwa na arĩa tũtoĩ, arĩa ngoro ciao iranyarirĩka mena ciũria nyingĩ na maruo nĩ gũtigwo nĩ endwa ao Mwathani. Aria kiugo gĩa thayũ, honie ngoro icio Mwathani, itikaume wega-inĩ waku Mwathani. Njĩra ya mwanya tũkwenda kũhoya Ngai, ũtũrathime na thayũ waku Ngai. Nĩ tondũ ta andũ nĩ tũragerera maũndũ maratũma ngoro citũ ciname. Kũngĩ andũ magathiĩ na makaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai. Angĩ makarwara na mĩrimũ ya meciria nĩ matanya na matarania Ngai. Baba nĩ twagwĩta Ngai. O we Baba ũcokanagĩrĩria tũcokanĩrĩrie Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ maũndũ matiganĩte. You are our hope. Twametĩria mwĩhoko Ngai. Tinambe na kũmemenyithia Ngai atĩ no ũmendete Mwathani. Ona acio marathumbũka meciria nĩ maũndũ matiganĩte Ngai. Maririkanie kiugo gĩaku atĩ no ũmendete Ngai. Tũcehe mwĩhoko rĩngĩ Ngai. Renew our strength, O God. Renew our faith, O God. Renew our hope in you, O God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega Ngai nĩ tondũ ona bũrũri witũ. Bũrũri ũyũ watũmbire no gĩtũma tũikarage kuo nĩ tondũ wa mũbango waku. Tũrahoera Mwathani atongoria bũrũri ũyũ Ngai, twanjĩtie na president
ona arĩa othe me wathani-inĩ tũkamahoera ũũgĩ na ũmenyo waku Ngai, atĩ Jehova maũndũ marĩa marĩkaga, mĩbango marĩbangaga nĩ ĩrĩa ĩrĩkũgocithagia Ngai, na nĩ ĩrĩa ĩrĩtuĩkaga ũteithio harĩ andũ aku Ngai, na nĩguo Jehova Mwathani tũganage mawĩko maku Mwathani. Twakũhoya ũthamake kona ciothe cia bũrũri ũyũ Ngai, kũrĩa gũtarĩ thayũ ũheane thayũ Mwathani, kũrĩa kwĩna wagi ũheane irio Mwathani, kũrĩa kwagĩte thayũ Jehova heana thayũ Mwathani, kũrĩa andũ mangĩikara gũbanga maũndũ matagĩrĩire ũharaganie ndundu icio Mwathani, na nĩguo andũ makũmenye magwĩtigĩre mahunjie thayũ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Tũrahoya tu tũkuone Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mahinda maya na ma siasa na kampeni nyingĩ na mĩario mĩingĩ, tũma Jehova tũgũcũthĩrĩrio we wiki, nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko witũ. Ciugo iria iraragio Mwathani cikoragwo cia mwĩhoko, no ti cia kũnyarira kana gũcina Mwathani. Tũnua tuothe tũgĩtumũka Mwathani kwaria rĩ, reke Baba andũ othe maragie magĩgwĩtigĩrĩte, na maragie ciugo iria ikũnyita andũ aku Mwathani, mahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ tũrehire nyũmba-inĩ yaku, wĩna mũbango wa gũcemania na ithuĩ kũhĩtũkĩra na kiugo gĩaku Mwathani. Tuoka Mwathani twakũhoya ũhingũre ngoro citũ na matũ maitũ, tũma tu kiugo kĩrĩa ũkwaria kũhĩtũkĩra ndungata yaku gĩtũkinyĩre kũringana na mũbango waku Ngai. Message ĩrohete ndungata yaku ũrotũme ĩkinye o ta ũrĩa ũmũhete Mwathani. Agĩtumũra kanua gake kwaria, ĩkĩra ciugo kanua-inĩ gake Ngai. Jehova Ngai, reke arie kiugo tũgĩe na thayũ na mwĩhoko, onake Mwathani ũkĩmũhũthĩra gũtwarĩria, onake ũmwarĩrie Ngai. Na thutha wa ũhoro tume gũkũ tuete moko na igũrũ tũkiuga amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ tũĩ wĩna kiugo kĩa ũmwe witũ Mwathani. Reke Shaitani ũrokaga gũtũhe mĩhang'o tũkaga kũigua kiugo gĩaku atuĩke wa kũhotwo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ ũrĩa mokaga matarania tũkauma wega-inĩ waku twehererie Ngai. Na nĩguo ihinda rĩrĩa tũgũikara thĩ tũigue kiugo, tũigue mũgambo waku Ngai, no tũteithie kũigua na kũhingia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrarikana kanitha waku ũrĩa wagũrire na thakame yaku Jesũ, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo na rĩkambarario, tũma tũgũthathayagie twĩ thĩinĩ wa roho waku mũtheru Ngai. Jehova Mwathani tũkaririkana ona gũkũ Mwathani kanitha ũyũ watũheire tũkũmathagĩre kuo Ngai. Tũkahoera mũtungatĩri witũ Reverend Simon, tũkahoera family yake Jehova ũthiĩ na mbere na kũmamenyerera ona kũmeka wega Ngai. Tũkaririkana elders aitũ othe Jehova, manyite guoko, matarĩ nawe matingĩhota Mwathani. Tũkaririkana leaders othe Jehova, ona members othe Jehova, tũhithanie na wega waku na wendo waku Ngai. Tũma parish ĩno ĩkwambararagie Ngai, tũma tũkuonage rĩrĩa twagwĩta Mwathani, no twĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa gũtwenda. Twehotha harĩ we Jehova Ngai, reke tũkuone tũkiuma gũkũ Ngai. Thiĩ na mbere na kũgocwo, thiĩ na mbere na gũkumio nĩ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tũkĩhotha ona tũkĩina ona tũkĩaria, mau mothe reke makũgocithie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tutikimahũrĩra rũhĩ. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ ikundi itiganĩte, na tũkwambĩrĩria na IVC.
In heaven and the earth, you are worthy to be praised. Tũhingĩrwo nĩ kwaya. Mahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elder Jane.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ mwega mahinda mothe, na rekei tũgeithie neighbors aitũ na tũmere welcome. Acio tũriganĩtie rekei tũmageithie na tũmere welcome. Ngũthoma matangatho o ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ parish. Andĩkĩtwo receive Christian greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ from PCA Membre Parish Office. We sincerely thank all members for the love, prayer, support, and commitment shown during the parish minister induction service. Your participation and cooperation made the occasion successful and colorful. May God richly bless you. Ucio nĩ mũtungatĩri ũraiga ciugo icio agĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twokire mũthenya ũcio na nĩ akenire. Na haha nĩ atũtũmĩire kandi, nayo kandi ĩyo ĩraiga atĩ thank you from Reverend Githiola's family to PCA Membre Church. We give thanks to God for the successful induction service held on 10th May 2026. Your prayer, presence, and support made this day truly special. May the Lord bless you abundantly. The Lord has done this, and it is marvelous in our eyes. Psalms 118:23. Nĩ ngatho maracokia na kandi ĩno kũrĩ members ya PCA Membre Parish nĩ tondũ ũrĩa mamokĩire na magĩtũma igongona rĩao rĩkorwo rĩ rĩega, na Gĩkũyũ nĩ megũtũhete bahasha, na bahasha ĩyo kĩheo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Nĩ aingĩ mahonirio no ũmwe wekire atĩa? No ũmwe wacokirie ngatho. O nĩ macoketie ngatho, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrĩ naguo nĩ ũhoro wa atumia Guild. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũreyonera atumia nĩ magemete mũno na blue. Mũthenya ũmũthĩ kwĩna mũthiũrũrũko ũrĩa ũranjia thaa 8, na andũ othe nĩ maretwo nĩgetha tũthomithio na tũkũrio kĩroho. Ona ningĩ nĩ tũrerwo atĩ tũtikainũke, kwĩna ranji nĩ tũkũrĩa nĩgetha twanjĩrĩrie services iyo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kiumia kĩa Guild. Nĩ tũrerwo Guild Week will be observed from Monday 1st June 2026 to Sunday 7th June 2026. Pray and prepare to support the group during this week, this special week. Tũraririkanio ũhoro wa kiumia kĩa Guild kĩrĩa kĩranjia mweri ĩmwe June 2026 kinya 7th, na tũkerwo ũhoro ũcio nĩ wega kũũhoera na ũhoro wa kwĩharĩrĩria, na twatumia iki nĩ andũ othe nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũnyitanĩra ũhoro wa wĩra wa Ngai. Nĩ kũrerwo andũ arĩa marathiĩ kĩrathi nĩ ũretwo catechism classes nĩ ĩrathiĩ na mbere, na tũrerwo o wiki kwĩna mathomo maita merĩ. Each week we have two lessons. Kwĩna classes maita merĩ, na tũkerwo atĩ andũ arĩa mara attend no ũthiĩ mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ thaa 11:30, kana mũthenya wa Saturday rũcinĩ thaa 1:30. Participants are supposed to attend once in a week, either on Thursday evening at 6:30 or Saturday morning at 7:30 a.m. Requested to attend without fail. Nĩ maroria moke matagũtĩra. Note, this week and next week, catechism classes will be held at PCA Tumaini Gĩtothua Church as agreed. Nĩ marĩkanĩire andũ arĩa marathoma magacemania wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ gũka, matigoka gũkũ tũrĩa makoretwo magĩũka, magathiĩ kũrĩa PCA Tumaini Gĩtothua. Mũthenya on Saturday ĩno ĩroka on 23rd nĩ gũgakorwo thaa 2:30 evangelism no marathiĩ mahoya marĩa makĩrĩ tent, na andũ othe nĩ marorio makama join nĩgetha mathiĩ no ũhoro wa mahoya. On Saturday 23rd May 2026 at 8:30 a.m. the evangelism team will be going to Kilema tent for prayer. The team invites all members to join the team and have time with God. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa parish minister
All elders will join the other presbytery ministers and the elders for prayer, fellowship, and capacity building on Saturday, 23rd May 2026, starting at 8 a.m. We covet you prayers for our ministers as elder. Presbytery office never gave ministers as elder seminar ya guthie kuhoya ona kunyitanira ona kwiyaka on mweri 23 ni Saturday nwe giroka. The parish minister will be meeting the following team on Wednesday 27 May 2026 at 6 p.m. at the parish headquarter. Andu aria marabatara kucemanio nao ni mutungatiri muthenya wa gatatu mweri 27 uyu wa 5/26 mathaa ma hwaini binashara. Leaders from both congregation, praise in worship from both congregation, evangelism leaders both from congregation. On Saturday 24th May 2026 we shall have our home district fellowship. The program and schedule of the day is out. Nituratarĩrio horo wa home district ĩrĩa tugakorwo nayo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na tukerwo atĩ program yothe nĩ heane through elders na ĩyo nĩyo tukarũmĩrĩra. The parish theme song ona thĩinĩ wa program ĩyo hena rwĩmbo rwatatĩtwo hau thutha rwa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa parish music extravaganza day ĩrĩa ĩnyitanĩtio nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kwĩruta kiugo kĩu ĩrerwo nĩ parish theme song, koguo nĩ wega kwĩruta. The program and the parish theme song will continue to be shared in various districts and group forum. Nĩ ĩtũmĩtwo kũndũ guothe nĩgetha andũ mamĩone. Parish Mega Day is scheduled on 12th July 2026. We appeal to members through their district to continue in prayer as we plan and prepare. You know, during July, nitukoragwo na harambee tukoragwo nayo, na niweretwo Parish Mega Day ya kuruta indo cia turehere mwathani ni undu wa mawira maria mari kuo, tukerwo horo ucio tuhoere na andu mabange nigetha undu ucio ugatuika wa gukinyanira. We are saddened to report the death of Reverend Daniel Kamau Derito, Parish Minister, PCA Thika Township Parish. Funeral ceremony is scheduled for Tuesday 19th May 2026 in Othaya, Nyeri County. Keep the family, the parish, and whole church in prayer. Niturerwo tuhoere family ya mutungatiri uria arahurukire uria ucio wa Thika Township Parish, na mathiko ni ma mweri 19 wa 5 2026 magakorwo Othaya, Nyeri County. Nituracokerio ngatho na tukerwo ati nitwendithĩrio wiki ĩno tũrathiĩ maũndũ mega na Ngai atwĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na home district tugakorwo hamwe, Ngai witũ agakorwo hamwe na ithuĩ. Macio nĩmo matangatho marĩa tuma namo. Ngai witũ amwĩke wega na mũgĩe na wiki njega. May God bless you. Ihinda rĩrĩ tũkũigua Elder Muigai akihoera ciana. Watoto wenye tuko nao wanaweza kuja tuombe pamoja. Wazazi tunaweza simama na mayokaga no twikirire wĩtĩkio watumwo nĩgetha tuge wĩtĩkio then tumahoere. Habari zenu? Kwa nyinyi ni twins? Mnavaa nguo zimefanana? Kuna mwingine? Haya, kuja. Jainasia. Keituge, njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, hapo mũtĩ igũrũ, agĩkua na agĩthikwo. Agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa Ngai ithe mwene. Nĩakoima kuo, oke gũkwa cirĩrĩ memwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na Mũtheru Mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũrika kwa mwĩrĩ,
naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tazameni upande huu. Tazameni hivi. Hebu na tuombe. Mungu, ni asante kwa hawa watoto wetu ambao wako katika madhehebu yako. Asante kwa kuwajalia, kuwapa hata nafasi ya kuja kuabudu. Tunaombea baraka zako zikuwe pamoja nao. Tunaombea wazazi wao na walinzi wao. Mungu waneemeshe, wapate kile ambacho wanahitaji kwa kukua kwa njia ambayo inafaa. Na wabarikisha katika shule yao, katika nia zao Bwana. Wazingire na damu ya Yesu, na ili waweze kukua kwa usalama wako. Tunashukuru kwa sababu ni baraka zako, na hata siku za baadaye tutapata viongozi kutoka kwa Mungu kwa sababu ya rehema zako. Asante, tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. God bless you. Naweza rudi. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Joeli 2:18-29, mũthomi nĩ Josephine Mushiri. Second reading Kolosai 1:9-14, na mũthomi nĩ Lucy Kagari. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Watĩrĩ wa Mwangi na Mushiri, na makĩria mothe nĩ honokete na ngaigua gũtũũra gwake tondũ nĩ kũrĩ umithio. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Joeli 2 kuma 18 nginya 29. Arĩa mena ibuku rĩa Gĩkũyũ, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1059. Na nĩ ngwanjĩrĩria gũthoma. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩĩrutanĩria nĩ ũndũ wa bũrũri wake, na akĩiguĩra andũ ake tha. Nake Jehova agĩgĩcokeria andũ acio ake ũhoro, akĩmeera ũũ: atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũrehithĩria ngano na ndibei ona maguta, mũiganwo nĩcio, na ndigũcoka kũreka mũmeneke thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩngamwehereria mbũtũ ĩyo ya ita ya mwena wa gathigathini, ndĩmĩtwarithĩrie bũrũri mũhĩnju na mwanangĩku ũtangĩciara irio. Ngerewani yayo ĩtwarwo ĩroretio iria-inĩ rĩa mwena wa irathĩro, naguo mũrĩma wayo ũrorio iria-inĩ rĩa mwena wa ithũĩro. Nakĩo kĩhera kĩayo gĩtogororoke, naguo mũnungo wayo mũũru ũiguo, nĩ ũndũ nĩ ũũkĩte maũndũ-inĩ manene. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, tigai guoya, canjamũkai na mũkene, nĩgũkorwo Jehova nĩ ekĩte maũndũ manene. Ona inyuĩ nyamũ cia gĩthaka-rĩ, tigai gwĩtigĩra, amu ũrĩithio wa werũ-inĩ nĩ ũramera ria. Nayo mĩtĩ ĩgaciara maciaro mayo, nayo mĩkũyũ na mĩthabibũ ĩgathundũra. Tondũ ũcio, gĩkenei inyuĩ ciana cia Sayuni, mũkũngũĩre Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ nĩ amũhete mbura njiganu ya kũmera hĩĩra, ona ĩrĩa ya gũkũria irio. Nĩamurĩirie mbura ya mbere, ona ĩrĩa ya thutha ona tene. Nacio ihuhĩro cia ngano ikaiyũra ngano, onacio ndua ciyũre ndibei, na maguta o nginya citĩkage thĩ. 25. Na nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono na ndahi na ciana cia ciĩhuruta, ona ningĩ ngigĩ, ona mbũtũ ya ita ĩyo yakwa nene ndamũrehithĩirie. Na nĩmũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa, o nginya mũhũnage na mũgathage rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu,
ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Na nĩ mũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩmakarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, nao anake anyu monage cioneki. 29 na nĩyo ya mũico. Ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu Roho wakwa onacio. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Akolosai wa mbere kuma 9 nginya 14. Tũgũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo, ona ithuĩ-rĩ, gwata mũthenya ũrĩa twaiguire ũhoro ũcio wanyu, tũtitigithagĩria kũmũhoera na kũmũthaithanĩra atĩ Ngai amũiyũrie ũmenyo wa kũmenyaga ũrĩa endaga, na amũheage ũũgĩ wothe na ũtaũku wothe marĩa ma kĩroho, nĩguo mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire andũ a Mwathani, na mũmũkenagie matukũ-inĩ mothe, mũgĩciaraga maciaro mawĩra-inĩ marĩa mothe mega mũrutaga, na maũndũ-inĩ marĩa mothe, maciaro ma wĩra marĩa mothe mega mũrutaga, na mũkĩonganagĩrĩrio ũmenyi wa kũmenyana na Ngai, ningĩ atĩ mũhotithagio na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa wĩna riri, nĩgetha mũkiragĩrĩrie mũno mũtegũthethũka na mwĩna gĩkeno, na ningĩ mũcokagĩrie Ithe witũ ngatho, we ũtũtuĩte andũ aiguanĩru na kũgayanĩrio igai hamwe na andũ arĩa aamũre, kũrĩa kwĩna ũtheri. Nake nĩwe watũhonokirie agĩtũruta watho-inĩ wa nduma, agĩtũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũcio nĩwe watũkũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Mũhari wa mũico nĩguo namba 14. Ũcio nĩwe watũkũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Mwathani arathime ciugo ciake. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo tu ũboro wa gwĩta mũhunjia. Ithuĩ nĩtuonete ũtheri ũrĩa wokire thĩ ĩno. Nĩtũrũĩ? We sing it just like that. 1 to go. Ithuĩ nĩtuonete ũtheri ũrĩa wokire thĩ ĩno, kũmũrĩkĩra andũ othe nĩguo mone Mwathani. Andũ nĩmũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere, Jesũ amũtongoragia.
Arumenya? Yeah? Yes. Okay. Tugithie na mbere number 2. Want to go? Mweni mehia ni anduraga utherio mutherere ndukamũrie marĩa ekaga atĩ nĩ mũmahĩtia andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amũmũramie na thĩ arĩa matũraga nduma-inĩ maregete kwĩrira tũraihu monagio ũtheri nĩguo nao merire andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amũmũramie na thĩ tũngĩceraga na ũtheri twendanĩte ithuothe no tũthambio na thakame ĩyo ya Jesũ mũhonokia andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere Jesũ amũtongoragie amwamũranie na thĩ tũrwĩrute hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarũina wega tũcanjamũkĩte hũrai rũhĩto nĩ mwageria Tũikarei thĩ. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtherio mũtherere. Bwana Yesu asifiwe. It's a great song. Nĩ rwĩmbo rwega na rũrĩ na hinya mũnene. Njĩtagwo Helena Wacera na nĩ honoketio nĩ Jesũ kũhũthĩra tha ciake na thakame ya mũtharaba-inĩ na ngakĩmũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa kũnyenda ona kũhe kahinda o mũthenya ngakorwo ngĩtarania wendo wake igũrũ rĩakwa na ngakenio nĩ ũndũ ũcio. Mwathani witũ arogocwo. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũtugi nĩ tũgũgũtĩa mathaa maya ma mĩaraho we wĩtanaga ona ũgatwĩtana mũndũ na rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩguo tũĩ na rĩu baba nĩ ũtũheire kahinda gaka ga gũka nyũmba-inĩ yaku therie na nyamũre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho nĩ ũmenyereri waku igũrũ ritũ na rĩu twĩ haha mbere yaku Mwathani tũnyihĩte tũkĩhoya tuumĩrĩre no tũthere na ũtheri waku Mwathani ngoro citũ igũcũthĩrĩirie ona tũkerirĩria kũigua kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo na nĩ tũĩ atĩ kĩauma gĩtigũcokagĩrĩra tũhũ na nĩkĩo ithe witũ rĩu tũikaire haha tũkĩmenya atĩ nĩ ũraria na ithuĩ Baba na rĩu gĩtũhingũre ngwĩro matũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ na nĩgetha ithe witũ tũcoke gũkũigua na tũcoke kũgĩa na wathĩki igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Rĩu Mwathani nĩ twagũtĩa twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũthurĩte niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njarie kiugo gĩaku ti kwagĩrĩra ona no gũthurwo nĩwe nĩ ũndũ wa tha ciaku na rĩu nĩ ngũnyiha mũno ndahoya kuoherwo mehia na gũtherio rĩngĩ gwĩtĩkĩrĩka harĩ we ta igongona rĩrĩ muoyo na ũcoke kũnjikũrũkĩria ũũgĩ waku kũhũthĩra roho waku mũtheru na hinya wake nĩgetha ĩkĩre ndeto ciaku meciria-inĩ makwa ona ngoro ĩtaũke na kanua kaumbũre na rĩu Mwathani ũndũ ũcio ũrotuĩka wa gũkũgocithia tũgĩthiĩ na mbere na rĩu na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya amen. Mwathani witũ agocwo. Kĩngeithiei wega nĩ ndĩrakena thaa ici tondũ nĩ nyamũre. Bwana Yesu asifiwe. To Ngai nĩoĩ twĩ haha nyũmba-inĩ yake na nĩ wega nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkire inyuothe tondũ etaga mũndũ na rĩtwa rĩake na nĩ wega nĩ gwĩtĩka tondũ arĩ na ũndũ mwega thĩinĩ wa nyũmba yake igũrũ ritũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũhoro wa Ngai tũkũigua na nĩ tũkoretwo o tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga thimũ ĩrĩa tũkoretwo nayo na thimũ ĩyo ĩrauga ũhoro wa gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai, celebrating God's restoration, na ĩyo nĩ sub theme tondũ no tũragĩtwarana na ĩrĩa ya ũhoro wa we
niĩ na nyũmba yakwa, Bwana Yesu asifiwe, tũrĩtungatagĩra Jehova. Na ũndũ ũcio ũgakenereha mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũraririkanio nĩ Ngai we mwene atĩ nĩ arenda gũtũcokanĩrĩria, na nĩ akoretwo agĩka ũguo. No rĩmwe nĩ tũrigagwo kana arĩ o wĩra-inĩ, tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ tũkoragwo tũikarĩte o ta andũ, ithe tiguo-ĩ? No Ngai atĩ ndarĩ atiga gũkorwo agĩtũrutĩra wĩra, tondũ nĩ ithuĩ ombire na agĩtũmba na mũhiano wake nĩgetha twĩkage ũrĩa akwenda. Agĩaka tũgaka, agatũhũthĩra twĩ moko make. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmunya kĩrĩa akwenda tũkamunya, tondũ niwe ũramunya o rĩrĩa akwamũrĩte. Koguo twamũrĩtwo nĩ Ngai arĩ na ũndũ mwerũ na mwega thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ arenda gũtũcokanĩrĩria. Nĩ ngwenda tũrore kiugo, twambĩrĩrie na gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria 3. Oh my God. Kĩambĩrĩria 3. Nĩ tũgũthoma nĩgetha tũigue mũbango wa Ngai. Kĩambĩrĩria Genesis 3 verse 2 to 3. Tareke tũthome tũigue. Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa, no rĩrĩ ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikanamarĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia etwo mũndũ mũka, nĩguo kĩrĩkanĩro kwa Sadiki na kĩrĩkanĩro ngwĩciria nĩ kĩrĩa kĩega original gĩa Gĩkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ kĩrĩ na ciugo icio, kĩrauga ũhoro wa ũrĩa mũndũ anja agĩkorirwo na nĩ nyamũ ya thĩ. Ngwendaga kwambĩrĩra na kuuga atĩrĩrĩ, getha ũkorwo ũkĩmenya gũcokanĩrĩrio nĩ kĩrĩ, kana nĩ ha ũracokanĩrĩrio rĩ, no nginya wambe ũmenye ũrikĩru wa ũkombo ũrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ waguo. Bwana Yesu asifiwe. Nake Ngai arĩ na mũbango mwega wa gũtũruta ũkombo-inĩ, tondũ we ombire mũndũ wake mwega, akĩmũiga mũgũnda wa Eden na akĩmũhe indo ciothe, na kĩambĩrĩria gũtirĩ handũ mũndũ erĩtwo arĩmage. Mwathani witũ arogocwo. No mũndũ aigwo mũgũnda wa Eden, Adam and Eve, nĩ magĩikarire kuo magĩikara. Nayo nyamũ ya thĩ, Bwana Yesu asifiwe, ĩkiumĩrĩra mũtumia. Na ũndũ ũrĩa amumĩrĩra naguo rĩ, aumĩrĩra mũtumia tondũ nĩ aramenya we tiwe waiguĩte na matũ make atĩ ndũkanarĩe itunda rĩa mũtĩ ũrĩa wa gatagatĩ ka mũgũnda. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Adamu erĩtwo, no nyamũ ya thĩ yathiĩra kũrĩ mũtumia. Ũndũ ũrĩa yamba yeka yamũrehere doubt nĩkĩ nganja. Thank you. Yamũrehere nganja. Bwana Yesu asifiwe. Areherwo nganja tondũ oria atĩrĩrĩ, atĩ kweri atĩ Ngai augĩte atĩa? Augĩte mũtikanarĩe. Bwana Yesu asifiwe. O rĩrĩa marĩ maheni maumĩru, tondũ Ngai nĩ augĩte na akaria wega. Na kĩo ũndũ auga twambe tũmenye ũrikĩru wa harĩa tũrĩire, tondũ mũbango wa Ngai warĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo. No nake nyoka, nyamũ ya thĩ, ikiona mweke wa kũnyarira mũndũ ũcio Ngai ombĩte, tondũ ndiarĩ na mũbango mwega. Nake Ngai akĩrakara mũno. Na tũngĩikũrũka hau nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, verse 23 and 24 of the same chapter. Nĩ ndĩrenda tũigue na matũ. 23 Genesis 3, Genesis chapter 3 verse 23 to 24. Ngai
agĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, sorry, nĩ ngũhumbũrĩtie the wrong page. So chapter 3 verse 23 yambĩrĩra akauga atĩ, tondũ ũcio rĩ, Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, akarĩmage tĩĩri-inĩ kũrĩa arutirwo, agĩkĩrutũrũra mũndũ ũcio. Ningĩ agĩcoka akĩiga akerubi mũgũnda ũcio wa Edeni mwena wa ũrĩa riũa rĩrathagĩra, ona rũhiũ rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rweyerekagĩria na mbarĩ ciothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikaragio ndĩkanagerwo. Mwathani arogocwo. Atĩ agĩka atĩa? Akĩingata mũndũ mũgũnda, agĩcoka akĩiga mũgũnda ũcio ũrangĩirwo nĩ ũrĩa arakarĩte, akĩiga kerubi, na agĩcoka akĩrehe nginya rũhiũ rwarĩ na rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rwerekagĩra mĩena yothe, getha mũndũ ũcio ndakanone njĩra ya mũtĩ wa muoyo rĩngĩ. Na gũgĩgĩkinya oro ũguo, Jehova arakarĩte mũno, akĩruma nyamũ ya thĩ, na mũndũ akĩrwo ona nĩ kũrĩ morĩrĩmaga tĩri-inĩ ũyũ wekire atĩa? Waumire. Na gũkĩhingwo. No rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ tha, akĩbanga mũbango mũnene mũno wa gũcokia mũndũ mũgũnda. He rwĩmbo tũkũinaga kĩroko, tũkũinaga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩreciria andũ aya nĩ moĩ rwĩmbo rũu gũkĩra andũ a kĩroko. Mwathani agocwo. Atĩ kuma mũgũnda wa Edeni, nyoka na mũndũ makĩingatwo, tiga nĩ Ngai waiguire tha, gĩcokia mũndũ mũgũnda. Mwathani witũ agocwo. Tũhũrĩrei Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Tondũ akĩona rĩu ũyũ nĩ ũmbi wakwa ũranyarirwo, akĩrega gwĩtĩkĩra ndeto icio. Mwathani witũ agocwo. Maheni marĩa manene mũno mareheirwo mũndũ, makĩeheranĩria mũndũ na Ngai ũrĩa wamũmbĩte. Shaitani akĩrehe nganja o ta ũrĩa areka ũmũthĩ. Na nĩ tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, atĩ Shaitani arĩ na maheni na maumĩrĩte o ta ngwacĩ. Nĩguo mugaga kwanyu? Tugaga maheni maumĩru ta kĩ? Ngwacĩ ĩyo ĩkũrĩte. Atĩ ta rĩu Shaitani, atĩ rĩu mũndũ no oke akũria atĩrĩrĩ, magego maku nĩ ma white? Ũkambĩrĩria kwĩyũria, imagine. Nĩ ona kwamba kwĩyũria wĩ mũheneku. Nĩ ũguo nĩguo Shaitani areka. Aroka gũkũtunya o kĩrĩa wĩ nakĩo, na nĩ kĩama. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ mũgũnda ũcio warĩ mũhe mũndũ, na arĩage o aikarage kũu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe aroka akahũthĩra magego maku, na nĩ ũĩ biũ ndũnyuĩte maĩ ma Rift Valley ta Muigai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ njĩragwo magego matwaranaga na maĩ ma rũĩ marĩa warerirwo namo. Bwana Yesu asifiwe. Na ngauga atĩrĩrĩ, ũkambĩrĩria kwĩyũria, nĩ ma white? Maheni maumĩru. Na ũndũ ũcio Ngai akĩhinga mũgũnda. No gatagatĩ ka maũndũ macio mothe, Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibuku rĩrĩ rĩake arathiĩ gũtũcokanĩrĩria nĩgetha ũmbi wake wa mbere ũgakinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai ombire mũndũ magatũrania, no mũndũ nĩ agũire mehia-inĩ. Na nĩ ngwenda kuga atĩ kũrĩa Edeni gũtirĩ ciana ciaciarĩtwo, kwaingatanirwo gũtarĩ mwana mũciare. Koguo ithuothe twaciarĩirwo nja maheni-inĩ, mehia-inĩ. No tũkũgoca Ngai ona hau? Kei tũmũgoce tondũ nĩ oĩ. Ithe tiguo? Bwana Yesu asifiwe. Tũgĩciarĩrwo nja.
na undu ucio ugioka ukirituhira mundu muno tondu riu nikio wonaga mururo wira labor tugituika laborers na tutiari laborers nake Ngai ari na mubango mwega nginyomo umuthi na nikio twathoma ciugo cia ibuku ria Joeli. Ciugo cia ibuku ria Joeli iri na uritu munene muno tondu ni iraturirikania atiriri ati Ngai ena mubango mwega wa gutucokaniriria na makiria hari verses ingenda turore tuthome ibuku-ini riu ria Joeli na ciugo icio nicio ndirenda tu concentrate muno nacio ibuku-ini ria Joeli ona tukurora verses 25 Joel 2 verse 25 to 28 na onorio rathikiriria wa 18 no atukastagire imwe iria rahota verse 25 to 28 irauga atiriri na ningamuriha imera icio iria cianyu ciarirwo ni itono na ndahi na ciana cia cihuruta ona ngige obuto ya ita iyo yakwa nene ndamureheire. Mwathani arogocwo. Na nimukagia na irio nyingi cia kuria o nginya muhunage na mugathage ritwa ria Jehova Ngai wanyu ucio umwikite maundu manene ma kugegania nao andu akwa matigacoka guconorithio onari na nimukamenya ati ndi thiini wa Isiraeli ona ati nie Jehova Ngai wanyu na ati gutire ungi ona uriku nao andu akwa matigacoka guconorithio onari na nigugakinya atiri ati thutha wa maundu macio nigaitiriria andu othe roho wakwa nao ariũ anyu na airĩtu anyu ni makarathaga mohoro nao athuri anyu marotage iroto onao anake anyu monage cioneki na ningi matuko-ini oro macio nigaitiriria ndungata cia arume ona cia airĩtu roho wakwa onacio na ningonania morirũ iguru matu-ini ona thĩ-ĩno namo ni mathakame na mwaki ona madogo ikiambata. Bwana Yesu asifiwe. Turara taririo horo wa itono uria irite ithegete in stages in stages na tukona atiriri no korwo irite generations ciganona na no tukugoca Ngai hau tondu ni oi ithe tiguo. Bwana Yesu asifiwe. Tugakirwo atiriri ati indo citu ikirendie na ni tukiri no rikiru turikirite thiini wa ukombo na niho Mwathani aroka kwiranira atiriri ni ngumucokaniriria ona kiria kiurite ni ngucokia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni turerwo uhoro wa restoration no nginya ukorwo na wetereri yetha ucokanirike ugikinyanagirio uria Ngai endaga. Ungithoma Thaburi 126 hau kamuhari ga ithano nginya ga ithathatũ ri nirauga aria mahandire na maithori ni makagetha na gikeno. Bwana Yesu asifiwe. Koguo thiini wa kuhanda ri no gukoragwo na ki na uritu urehage nginya maithori na thiini wa kuhanda kuu ri ni kuri uronererio ni Jehova ndirenda riu ukinyagira ikinya riri. Bwana Yesu asifiwe. Tigana na riria watwaririrwo ni mucukani ndari na mubango mwega ukahaha tondu haha ni hodi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni urigethaga na gikeno. Tuuga atiriri the damage is extensive. Ithe nduraigua iciukite na ngiredi itono ndahi ihuruta ithe tiguo igiokaga kiria giatigio ni ici ingeikananga wiciritie ati ni hindi uracokaniriria ugathii ugakora ona ikumbiriti ri kindu no ni ndirenda kuga atiriri uhoro wa restoration ri
uhoro wa gucokanĩrĩrio rĩ to uhoro wa indo ciaku iria ũhutagia ũguo. Ngai arauga we kĩrĩa akũmbire nakĩo, mwathani witũ arogocwo. Tondũ thĩinĩ wa Thaburi 139 twĩrĩtwo I am fearfully and wonderfully made. Na tukerwo Ngai nĩ atuonire o kũu nduma-inĩ kũu twacokanagĩrĩrio twombagwo nda-inĩ cia maitũ atĩ Jehova no atoine atĩ ona tũtaingĩrĩte nonete fomu itũ. Mwathani arogocwo. Na niwe ũĩ kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wao waku. Kĩndũ kĩu ekĩrire thĩinĩ waku nĩkĩo arahũthĩra gũkũhonokia we. Mwathani witũ arogocwo. Nĩkĩo arenda kũhũthĩra getha honokie we na niĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga ndũmĩrĩri ĩno ya gũcokanĩrĩrio no nginya twambe twerewe ũrikĩru wayo. Tũkĩrutwo kũrĩa twaigĩtwo, tũgĩkĩrehwo na gũkũ nja, tũkĩongererwo kĩrumi, tũkĩrwo no nginya andũ mũndũ arĩmage o ndoro ĩyo ombĩtwo nayo. Hau nĩho irio ciake arĩonaga. Na ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ. Kĩrĩa twekĩrĩtwo tũkĩũmbwo nĩkĩo Mwathani aracokanĩrĩria. Haleluya. Kĩu hinya ũcio, ũgĩ ũcio, kĩheo kĩu, Mwathani arogocwo. Ũtano ũcio, tondũ tũkuonaga atĩrĩrĩ atĩ indo iria tũhetwo nĩ Jehova rĩ nĩcio endaga kũhũthĩra arute wĩra egocithie nacio. Na nĩ twambĩrĩirie nginya andũ arĩa mahetwo roho wa kũheana. Andũ acio nĩ makoragwo nginya mahetwo indo excess nĩ Ngai. Nĩ tũgwĩtĩkanĩria tondũ angĩkorwo ahete roho wa kũheana rĩ ithe to nginya akĩhe indo cia kũheana nĩgetha egocithie. Bwana Yesu asifiwe. Na andũ acio mataraheana makĩria na tũgĩaka kanitha wa Ngai ũgakĩaga gũkũra tondũ ithuĩ nĩ twatunyirwo nĩ mũcukani. Na nĩkĩo tũrerwo tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arauga na twauga kiugo gĩake kĩrĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩkĩonaga rĩu kiugo kĩu Ngai augaga gĩtikauma kanua gakwa kĩnjokerere tũhũ. O ta ũrĩa mbura yuraga igũrũ yumaga igũrũ ĩkagwa ĩkagunyia thĩ gũkamera irio. Mwathani agocwo. Atĩ kiugo kĩu gĩake gĩkĩ ararekereria. Niĩ nĩ niĩ Mwathani wanyu nĩ niĩ ndĩramũcokanĩrĩria. Niĩ nĩ ndĩramũkĩra. Niĩ nĩ ndĩramũkĩra ũhoro ũcio. Bwana Yesu asifiwe. We nĩ ũramũkĩra atĩ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩrio. Tondũ ũrĩa wĩranĩire nĩ wama. Mwathani agocwo. Gũcokanĩrĩrio no nginya. Gũcokanĩrĩrio nĩ kũrakinyanĩra tondũ ũrĩa wĩranĩire nĩ Ngai na nĩ wama. Mwathani agocwo. Hatirĩ bata tũikare na nganja nĩ tondũ nĩ auga na nĩ akoretwo akiuga haitũ nĩ kwĩyaraini. Kwoguo rĩ he kĩndũ twĩtaga destiny. Mũtũrĩre waku nĩguo Ngai aracokanĩrĩria. Mwathani agocwo. In wholesomeness. Ciana iria ugĩte nĩ agakũhe no cia gũkũhe. Mwathani agocwo. Ũcio wagĩte gũkinyia, ũcio ũrerirĩria ongerere kana ũtarĩ waheo. Mwathani ena mũbango mwega mũno. Mwathani arogocwo wa gũcokanĩrĩria tondũ iheo icio nĩcio we aratũmĩra gũtũra atwaraga andũ nginya magakinyanĩra kũrĩa endaga. Na hũthagĩra iheo icio nĩgetha andũ angĩ mamwĩrirĩrie mamwende arĩa momĩtie ngoro. Mwathani agocwo. Kwĩyaũra ti ũhoro mũhũthũ tondũ wĩyaũraga rĩrĩa ũrahota. No ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũgathiĩ irima-inĩ no ũremwo nĩ kwĩyaũra. No ũremwo nĩ kwĩmenya. No ũngĩcũthĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mũtharaba wa Jesu. Haleluya. Mũtharaba nĩguo ũratũhonokia. Hinya wa mũtharaba. Ũngĩcũthĩrĩria hinya wa mũtharaba nĩ ũkũgaya hinya waguo. Haleluya. Na nĩkĩo twauga kũu gũtarĩ nĩ gũkũgĩa. Haleluya. He mũndũ ũrainire atĩrĩrĩ wamona mere indo icio aciari aitũ matagĩire nĩ ithuĩ tũkũgĩa. Haleluya. Na generation ĩrĩa ĩroka na yekauga ũguo. Mwathani agocwo. Ndanyihĩirwo nĩ ũndũ kana kĩndũ. Haleluya. Tuombirwo wega. Ngai agĩtũmba
Thĩinĩ wa Aefeso wake Ephesians chapter 2 verse 10 irauga atiriri, ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai. We are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Ngai abangĩte tene. Nĩ wona kacĩra kau ũthiagĩra, kau ũkoragwo, hau ũrokaga wĩra, hau ũikaraga, kũu wahikire. Bwana Yesu asifiwe. Kũu matũũra macio ũigĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, na kũu nĩkuo arakũhũthĩra we. Mwathani agocwo we na niĩ. Koguo haitũ twĩthuthurie, tũikare tũgĩthikagĩrĩria atĩ twamũrĩtwo tene, twamũranĩtio tene, o mũndũ na iheo ciake. Ngai witũ arogocwo, nacio igĩtunyanwo, nacio nĩkĩo aroka gũcokia. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Athondekire mbere. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ũndũ ũgwĩka ũmũthĩ mũgeni harĩ Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu haitũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũratwarana na wendi wake. Ithuothe twakirwo, twathondekirwo, tũrĩ na twauga atĩrĩrĩ, you are a package. Wĩrĩ wĩna package thĩinĩ waku. Tondũ imagine, nĩ kũrĩ mũndũ ũhotaga kũhoya, na nĩ kũrĩ mũndũ ũhotaga kũina, na nĩ kũrĩ mũndũ ũhotaga gũthomithia, na nĩ mũndũ watuĩkire ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ atuĩkire ndereba. Nĩ muona maũndũ macio? Mwathani agocwo. Macio mothe gũtirĩ ũndũ mũgeni harĩ Ngai. Haya, na nĩ kũrĩ makoragwo nginya na iheo ithano, na nĩ kũrĩ o ũngĩ ũrĩ kĩmwe, na no wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ithuothe tũngĩoya mũndũ ithenya rĩake, Ngai oe rĩake, gũtirĩ kĩndũ tũngĩte. Tauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwaki mwega. Na kĩroko nĩ tũkũroraga karagita. Ũmũthĩ tũkũrora, reke thaa ici tũkũrora rĩrĩ, reke tũrore ndege, ũmbi wa ndege. Ndege ũngĩmĩrora ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Ĩrĩ parts cia mathagu, ĩrĩ injini, ĩrĩ harĩa mbere ĩkoragwo yũmbĩtwo kamũcomoro, ithe tiguo? Ĩrĩ magũrũ, na gwĩ kũndũ magũrũ mehithaga rĩrĩa yombũka, ithe tiguo? Na gwĩ kũndũ macomokaga rĩrĩa ĩragwa. Mwathani agocwo. Nayo ĩkerwo atĩrĩrĩ, o ta ũguo ũrona twakĩte rĩ, ũcio nĩguo ũmbi wa Ngai wa mbere. Atĩ we ithuĩ twombirwo ũũ, wĩra ũrĩa wamũrĩirwo waheirwo kĩheo kĩaguo. Mwathani agocwo. Atĩ okorwo, na nĩ tũkũroraga ona kĩroko, ndĩrenda gũcokera ũrĩa tũgũthiaga, nĩgetha njuge nĩ tugire kĩrĩa ũhetwo ũrutithie wĩra ũtararutithia nĩ gũthira kĩrathira. Na tuuga andũ a science nĩ matwĩrire kĩndũ gĩtagwo kwaga kũhũthĩra kĩĩga kwanza nĩ gĩkomaga kana gĩgakua. Nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩtiga gũthiĩ na magũrũ, o ũguo wĩ mũgima ta rĩu ũthiĩ ũigwo handũ ta mĩeri 2 kana 3, ndĩrakwĩra nĩ therapy ũgatwarwo, getha ũhote gũkinyithia kĩ magũrũ macio rĩngĩ. Na ithuĩ ũguo nĩguo Mwathani okĩte, na aratwĩra twarahũke, nĩgetha mũndũ o amenye o kĩrĩa ekĩrirwo thĩinĩ wake, Ngai agwate kwĩgocithia. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩwe ũrĩrehaga thayũ itũũra, ũmenye ndũkage kwaragia na andũ acio itũũra rĩaku. Angĩkorwo nĩ ũhotaga, ũmenye hau harĩ Ngai ũregocithia. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ gwaku ta rĩu itũũra igima, we nĩwe wenjete maĩ, na maĩ ma kanjũ nĩ magaga, ithe mũtikĩũĩ kanjũ. Mwathani agocwo. Ona mũtumia angĩũka na mũtũngi gũkũhoya maĩ, Mwathani agocwo. Menya atĩrĩrĩ, imagine maĩ magire, we nĩ waheirwo indo cia kwenja irima rĩa maĩ. Mwathani agocwo. Ũngĩmũima gũtirĩ Ngai ũragũcithia. Ũngĩaga kũrora mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũrararĩra, na we wĩna irio ũthiaga na gũkũ Kiambu nĩ kũrĩ ũnoru mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ kwĩ kũndũ gũkorwo mananathi githĩ, gwĩ kũndũ gwa kahũa, gwĩ kũndũ kũrĩmagwo irio ikagethwo mũno nginya mbembe. Nĩ ũhoro wa ma. Na we nĩguo wĩna mĩgũnda kũu, atĩ ũmĩendagĩria kũu mĩgũnda irio, ona ndũngĩrehe itũũra rĩanyu, na nĩ ũĩ kũrĩ mũtumia ũtarĩ na irio angĩhe twana. Ũmenye ndũratungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmbi ũcio nĩguo arakinyĩra.
tondu ugika uguo ukirehe irio icio estate kana kuria village, imagine nĩ Ngai ũragocithia. Imagine nĩyo njĩra ya kĩrathimo gĩaku naniĩ. Mwathani agocwo. Koguo gũikarĩra kĩheo nĩ ũru, na twauga Ngai akũmbĩte kũringana na wĩra waku. Na rĩu he maũndũ magiragĩrĩria tũcokanĩrĩrio, na nĩ tũkũmonaga narua tũkauga nĩ ta guoya. Guoya ũkaiguaga guoya tu, ũkareherwo nganja ũkaigua guoya. Tarĩu niĩ nĩ amenya kwanza ndĩ wa praise team, no mũkĩhũrĩre rũhĩ. Mwathani agocwo. No nĩ ngũkwĩra niĩ ndĩ primary school, hĩndĩ itũ nĩ gwekagwo music. Nĩ twathomaga music as a subject, na nĩ gwakoragwo na music competitions. Ithe mũticiũĩ? No reke ngwĩre, mwarimũ wa music anjĩrire ndingĩjoin kwaya yake tondũ ndikoragwo na ene ĩtagwo ene in the G clef. Twoĩ G clef, mwarimũ wakwa eko ati gũtirĩ noti ndĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ gũkĩrĩ marĩ nacio magakĩgucia yangi ciũmbe ciothe igoce Jehova. No githĩ mũtirona mwarimũ ũcio tarĩ kũhenia heni. Mwathani agocwo. Tarĩu ũngĩnjĩra ngwe rwĩmbo haha njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩruta kũhũta na kũhũna, na ndĩrute gũtonga na gũkĩara, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Hallelujah. Hallelujah. Turarora kĩrĩorĩ na kũrĩ kĩhithĩtwo nĩ Saitani, nĩcio irarutũrũrwo. Uga hallelujah. Tondu hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgama haha ũinĩre Ngai, ti mũndũ ũrainĩra. Njuga ngũrũgama harĩa kĩora mũgambo nĩ aũĩ. Hallelujah. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa mwanake ũrĩa tũthomithagia na arĩa matũhũragĩra ngita matirĩ matũingata. No mekaga atĩrĩrĩ, matũthomithagia harĩa ũtaranyita magacokerithia. Ithe toguo gũgĩthiaga mũgacokerithĩrio. Rĩu tũkĩina haha mũtirĩmenya nũ ũtaramenyaga na nũkĩ kũgocithia Ngai. Ndingĩgĩa guoya rĩngĩ. Enda mũigai nĩ waigua ũkĩgaya mawĩra. Mwathani agocwo. Tondũ niĩ ngwenda kũinagĩra Jesũ. Hallelujah. Nganja nĩ twauga nĩ iragiria ũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Marakara ũgatiganĩria. Ũmũthĩ ngugĩte heo microphone na matinahe. Ndigũcoka gũthiĩ praise team ĩyo. Rĩu nũ warakarĩra na ũrarĩ mwamũre. Mwathani agocwo. O nĩ maheaga, tamenya ona nĩ maheaga ũguo itarĩ na ki. Hallelujah. They are good people. Kwĩrigwo, kwaga kũmenya na kwaga nginya ona kwĩenda nĩ kũgiragia Ngai agũcokanĩrĩrie. Tondũ kamenya kĩheo kĩu, ũmenye kĩu ũrarutithia wĩra nĩ arĩ gũprovidagĩra. Nĩ ũrona? Imagine ũkĩheo mbembe ngonia 100 nĩgetha ngonia 50 ũthiĩ ũgacitware. Kwĩ mũthenya twakorire kwarĩ na drought, tũgĩthiĩ na gũkũ na nyuki, na season ĩyo yothe ona ng'ombe ciakuĩte igathira werũ. Tũgĩthiĩ kũndũ na gũkũ na nyuki, twarĩ na my sister na a man Fred twarĩ nake. Ithuĩ tũgĩthiĩ kũhĩtũka handũ ũguo rĩ, harĩ na space yarĩ na seasonal river, handũ wonaga nĩ hokagĩra maĩ, no githĩ hatikĩrĩ dry. Ngĩkora atumia thamburu meohete macuka marĩa mao makuĩte inya njohe. Niĩ rĩ marĩ harĩa rĩ, ũndũ ũcio ũgĩtuĩka spectacle harĩ niĩ. Ndĩ haha bara ngĩtwara ngari rĩ, ngĩslow, ngĩigua o ũndũ ũmwe tu makiuga Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩra my sister aya nĩ aitũ, tondũ mathirĩte o ũke tũkamenye mathirĩire o ũkũ. Mwathani agocwo. Tũkĩingĩra tũkĩbanga ngari, tũgĩthiĩ twoete moko igũrũ tũkĩmageithia, tũgĩkĩaria Gĩthweri, tũkĩigua kũrĩ maraigua, tũkĩmakuhĩrĩria. The man Fred akiuga tondũ harĩa ndirona athuri ndigũthiĩ reke niĩ ndũgamĩrĩre kĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩaria nao na magĩtwĩra o mokĩte gũthaitha Ngai, makuĩte iria na inya.
getha maite iria riu hau rũĩ-inĩ rũu, getha Ngai aurie mbura iria rĩao rĩcoke. Mwathani arogocwo. Ng'ombe ciao igie na kĩ na irio. Ithe tũtiathomerwo nginya nyamũ nĩ ikũgĩa na irio. Mwathani agocwo atĩ maite iria rĩu ma peace Ngai na nĩ mareke ngwĩre wamona atumia anania nini pio mahana mĩaka 80 marongithia ciana na nĩ ũramona gũtirĩ kĩndũ ciana ironga, na arĩa angĩ ona nĩ atarũkĩre rĩu nĩ atumia na marĩ aingĩ. Rĩu ithuĩ tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa? Niĩ ngĩmerĩra o Ngai, ngĩmera ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo. Ngĩigua kĩũndũ kĩandindĩka harĩo, ona ngĩingĩra gatagatĩ kao, ngĩambĩrĩria kũmerĩra Ngai nĩ araigua. Mwathani agocwo atĩ nĩ tũhoei, Ngai nĩ araugua. Tũgũikara haha mũkĩhoya na ithuĩ ona tũtige twamũhoera maitũ. Mwathani agocwo. Tũkĩhoya tũkĩmerĩra Jesu Kristo ũhoro ũyũ ũrona haha wa mũtharaba. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkĩmera okorwo mũgũtũra mwĩtĩkĩtie gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mahiũ manyu magathira. Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũrĩaragĩrwo na mũgũtũra mũrĩ anoru ngoro na meciria. Na tũkĩhoya ngĩmoria kana nĩ kũrĩ makũhonoka. 10 nacio Mwathani agocwo makĩhonoka. Mũtihũrĩre Ngai rũhĩ. Makĩhonoka. Mahonoka nĩ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko. Andũ aya matirĩ irio, matirĩ kĩ. Tũkĩmoria no thoko ya kwanyu rĩ nĩ rendio irio? Niĩ rekei ndĩmwĩre mbeca ndarĩ nacio thimũ-inĩ. Hallelujah. Imagine twamagaĩire tũkĩnengere ũrĩa warĩ na thimũ, na o mũndũ tũkĩona nĩ agũthiĩ agũre irebe rĩa waru na mũcere, ona nĩo manjĩraga bei na mũgate getha makinya mambe marĩe. Mwathani agocwo. Tũgĩcigayana hau na ikĩiganĩra o mũndũ. Mwathani arogocwo. No rekei ndĩmwĩre tũkĩhũgũka ũũ tũcoke ngari-inĩ. Mwathani agocwo. Niĩ gũikarĩra ngari ndonire matata ma mbura. Ngai akiuga I am coming. Mwathani agocwo. That is the sound I heard clearly. Rekei ndĩmwĩre tũgĩkinya Nanyuki town kwarĩ mafuriko. Hallelujah. And I am seeing something I've witnessed. Tũgĩkinya Nanyuki town kwarĩ mafuriko. Maĩ mathereraga ũũ, andũ maurĩirwo tondũ maburio na matiamenyekaga kũrĩa matũraga. Rekei ndĩmwĩre gũtiacokire kwara riũa, gũkĩgĩa kĩmera. Niĩ ndiacokire kũu nginya kĩmera gĩkĩhandwo gĩgĩkũra na gĩgĩciarwo. Hallelujah. Na rĩu niĩ ndikĩrĩ na namba ya atumia acio, ona kũrĩ andũ nderire ũguo gũkũ tuoka makĩnjĩra no twende tũtrace atumia acio. Niĩ ndageria gwetha namba ĩrĩa ndatũmĩire mbia rĩ ĩkĩaga. Ngĩmera acio mena Ngai. Mwathani agocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Bwana Yesu asifiwe, atĩ nũrona ithuĩ twatũmwo tũthiĩ tũgeke atĩ na gũkĩgĩa kĩmera gĩgĩcoka. Mwathani agocwo. Tũtiaumire hau ataugĩte nĩ ndamũigua nĩ ndĩroka. Ona ũmũthĩ nĩguo arauga kũrĩ ngoro iria irenda gũcoka mũgũnda. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩraigua na niĩ ndamwĩrĩra. Koguo restoration nĩ ĩroka. Gũcokanĩrĩrio nĩ kũroka. We ũrĩte ithenya-inĩ rĩaku nyũmba-inĩ ya Ngai, kana mũciĩ waku, kana itũra rĩanyu, kana wĩra-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo, coka ithenya-inĩ. Mwathani agocwo. Hau nĩho Ngai arenda kĩ? Gũkũhũthĩra. Hau nĩho Ngai arenda gũgũcokanĩrĩria. Na ndakwĩra ngĩkorwo hetwo kĩheo kĩa mahoya, Roho Mũtheru arĩambaga gũkũhoera we. Mwathani agocwo. Ũgakoraga njũkĩrire ndakora niĩ nĩ honire. Njũkĩrire nderwo ĩhĩ maũndũ mangĩ, ona tarĩu ndarutĩrwo wĩira nĩ mũtumia hahoro rĩu twauma first service. Anjĩra nona mahoya maya tũkoretwo tũgĩthiĩ kĩrĩma. Mwathani agocwo. Taikara thĩ ngwĩre niĩ maũndũ marĩa ndĩoneire. Ndamũigai atũtiga kũu no ndakũĩ nĩ ũira ngũheagwo. Nithe mũtiona ndaingĩra late. Bwana Yesu asifiwe. O andũ makĩgocithia kĩ? Mahoya maya evangelism mwabangire. Andũ aya othe mũreta niĩ ngoretwo kuo na ndĩoneire maũndũ itarĩ. Hallelujah. He is restoring. Mwathani agocwo.
koguo wĩyarĩre wega harĩ ũgũcokanĩrĩrio na ũndũ wa mbere nĩ wa kũmenya wĩũ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani agocwo. Wĩũ thĩinĩ wa Kristo. Ambĩrĩria kũhuhĩrĩria hinya ũcio wĩ naguo. Mwathani agocwo. Na ndũkae kũheneka ta Eve. Ndũkae tondũ mũcukani tondũ the father of all lies. Ithe tiguo. Ithe mũtikĩmũĩ. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wa John 8:44 I guess. The enemy is the father of all lies. Mũcukani atũmĩte tũikarĩre iheo citũ. Niĩ rĩu ona ndirĩ ndona kũndũ kũngĩ ngũheana ũguo na njugaga mũrigo wakwa nĩ wakui. Ta rĩu imagine a people I don't know, a people whose names I can't pronounce. Thamburu. Mwathani agocwo. No ngwenda kuga kĩama kĩrĩa niĩ ndĩyoneire. Mwathani agocwo. Ngai witũ ndarĩaga ng'ũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Thoma kĩrĩkanĩro. Ndũgathomagĩrwo nĩ the father of all lies. Cioroka gũkũria ka magego maku nĩ meru na nĩwe ona Bwana Yesu asifiwe. Na nĩwe mahana iria. Mwathani agocwo. Wambage kwĩyũria magego makwa nĩ mathitu. Na ti mathitu. Ona Muigai matakĩrĩ mathitu. Na nĩnjũĩ I talk about Muigai because I am relating kũrĩa nderirwo he rũĩ rũnyuagwo maĩ magego makaga gũkorwo me very white. But even Mwathani agocwo. I am only saying ũrĩa ũngĩreherwo nganja wĩrigwo. Icio ithe tũtiracite na kũu. Ũndũ wa kerĩ. Na nĩ tũmenye atĩ tũraga kwarama, tũraga gũthiĩ na mbere tondũ tũtiroya mũrigo ũrĩa twĩtĩirwo. Na makĩria wambĩrĩre gwaku mũciĩ na ũke nyũmba ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ. Be persistent in seeking God. Turerwo atĩ nĩ John 4:24. Seek God and pray in truth and in spirit. Ndũkĩnjugĩre ũguo na gĩkũyũ. Mwathani agocwo. Ndũkĩhoe Ngai thĩinĩ wa roho. Mwathani agocwo. Ũtegũthangania. Na nĩ turerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩkanĩro. Rekei ndĩmwĩre lugha ĩrĩa ngoma atoĩ nĩyo yawe ũgĩka ũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Ndangĩrũgamia mahoya maku. Bwana Yesu asifiwe. In truth and in spirit. In truth. Ũrĩa ũrenda ĩra Mwathani. Mũmĩrĩra ũkĩmwĩraga we nĩ njũĩ nĩ wĩkaga wĩkĩte no niĩ ti ũrĩa njĩkĩire Ngai. What have I done? I'm only as a result of mercies. Ithe tiguo. Niĩ ndĩmaumĩrĩra matha. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũringaga ciama kana ya Galili. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wariũkirie Lazaro na gũtirĩ hinya kũndũ waku ũthiĩte. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia mĩrimũ. Shaitani ndangĩrũgamia mahoya maku. Tũgathiĩ thĩinĩ wa Colossians. Quickly thaa citũ nĩ ciarenga. Colossians. Akolosai githĩ? Akolosai ĩratwĩra atĩrĩrĩ. Hena rũgano hau rũnene mũno rwa marũa mandĩkĩtwo nĩ Paulo, mũthure Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Kolosai. Nake arandĩka arĩ thĩinĩ wa prison. Njera githĩ? Arĩ mũhingĩre. Arĩ njera. Na nĩona atĩrĩrĩ ndingĩkira na nĩ kũndũ atacerete. No ndeto nĩ iramũkinyĩra yo ũrĩa andũ metukanĩtie. Tondũ na kwarĩ na andũ ogĩ mũno mangĩtwo gĩa njata. Na nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno andũ mekaga. Na nĩ kwarĩ na mawatho marũmanĩrĩire na ceremonies. Mawatho marĩa tũkugaga kĩroko atĩ maũndũ andũ mareka. Magongona ithe tiguo. Magongona mararutwo nĩ andũ matakũmenya ũrĩa marathiĩ. Na nĩguo kanitha ũrĩa ũrarĩrio nĩ Ngai ũmũthĩ. Atĩ tũraingĩra gũruta magongona tũtaramenya ũrĩa kũhana. Na nĩ ngugĩrwo haha nĩ njugire kĩroko. Mũrũ wa maitũ ũmwe hĩndĩ ĩno he maũndũ marokĩte mũno mokĩte mũno marerwo. Anga nĩ ũkũrutĩrwo mbũri, anga nĩ ũgũthĩnja, anga kĩ. Ngakiugĩra kwakwa ndikugĩra haha. Mwathani agocwo. Akerwo atĩ no nginya atĩ ona ũngĩkorwo mũciari waku ndagũkũrutĩra anga nĩ ũkũrutĩrwo nĩ mũrata. Getha ithĩnjwo ona ndaramenya ciĩkwo atĩa.
agiukira agithii kwi baba. Baba hindi yo ri athiaga miaka 100 riri, mwathani agocwo 100 riri, agithii akimuria ti horo wa mburi ndiraigua, amwirire ona nie ndio. Mwathani agocwo, mundu ena miaka 100 ndo. Haleluya. Ogwo utekeirwo ni mami na baba wanyu ri, nucio ngi urenda gugwikira umuthi akuonagia horo wa magongona kwanyu gutekagwo. Mwathani agocwo, ni magongona mariko macio na mawatho riku umite ku? Hallelujah. Na thakame ni aitirwo, na kiria twereirwo ni the package of salvation. Salvation is a package. Mwathani agocwo, ni horo uyu wa uhonokanio ugima ugacokaniririo ni Ngai agakuruta ati akiiga rohio gutire mundu ungicoka mugunda-ini. Jesu aroka araita thakame nigetha ithuĩ tuone njĩra ya mugunda. Bwana Yesu asifiwe. Gwa itunda rĩa muoyo ari na tha nyingĩ muno. Paulo akimera mutigetikire guthomithio kirira gitari handu thiini wa ibuku rĩa Ngai. Mwathani agocwo, akirua na maundu macio mari ma Greek philosophy na ni atukanitio na uma wa Kristo nigetha uconfuse andu. Ni urona ithe ti maundu macio mekuo muthi. Mwathani agocwo. Hallelujah. Turi o hamwe ati maundu macio maroka mehithanitio guo na Kristo. Ukiria rais ni kuri kaundu kaigongona to iri ahituka uguikaire o hau wirigitwo na githe ti kaba kwimenya. Mwathani agocwo. Paulo akiuga gutire kindu kinene gukira Ngai witu, gutire kindu kirugagite guitwo kwa Jesu gwa thakame na gukua kariuka. Mwathani agocwo, nocio ni hinya muiganu wa gugatutwara iguru ungiwitikia na urumirire Jesu. Niguo arakiuga, agakiuga atiriri thiini wa Roma 8 muhari wa 19 ati ona thi etoire yetereire ciana cia Ngai irehe uhonokanio. Mweko ciana cia Ngai. Haleluya. Mweko ciana cia Ngai na nginya aria matamenyete Ngai maikaraga macothereirie hindi iria the earth is eagerly waiting for the true sons of God to bring salvation. Mwathani agocwo. Imagine turieterere ni kirindi inie nawe kumohorithia ukombo-ini. Ungikorwo wi murume ndungikorwo na kindu. Rekei ndimwire uria tuhana. Petro hindi imwe ni erirwo ni Jesu na niwe ni ukangana ngukwita na kuga na niwe ni ugekatia. Peter ni undu wa kwitikia akaiguaga aca ndingigukana, no ni amukanire ithe tiguo eitikitie thiini wa hinya wake ndangite. Riu ithuĩ turetikia horo wa hinya witu, no the father of all lies akumirira ndungitiria na ni undu wa kwaga kwiohithania na uthingu wa Ngai aretio uthingu getha gutungatire. Bwana Yesu asifiwe. Peter agikana Jesu maita matatu. Reke ngwire riria ekire oguo na niguo twikaga akiigua thoni agitiganiria agicoka kuri wira uria arutaga tene. Jesu akimumirira akiriuka akimuria, Peter no unyendete? Akimwira ino ngwendete. Peter no unyendete? Brother no wendete Jesu? Agikimwira riu ri heaga tugondu twakwa ki irio. Mwathani agocwo. Na niguo kurathie riu ndi hakuhi kuingatwo pulpiti-ini na ni nguga gaka ka mwisho ati tutigaikare twirigitwo, tutigaikare ta andu mareitikia tutakuria hinya wa Ngai uturugamirire. Bwana Yesu asifiwe. Peter etikirie agikora ni akana Jesu akiigua thoni, no ni undu wa Jesu tha ciake akimwira, okorwo no unyendete ndamweheririe utungata-ini. Mwathani agocwo. Heaga tutugandu twakwa irio. Ria mwisho ruirira urumwe gwaku mucii bururi-ini kanitha-ini wa Ngai. Tondu ni turerwo atiriri ungithoma maundu ma matuku ma tene wa keri chapter 5 verse 13 to 14 arauga atiri rugano ruu ni rwa hindi ria Solomon arikia gwaka hekaru. Ithanduku ria mathani ni riari riingirio.
ithandũkũ rĩa maathani hĩndĩ ĩrĩa rĩarehagwo rĩ nĩ gwakĩrĩ na ũrĩa rĩarĩ rĩamũkĩrwo na nĩ gwakĩrĩ na andũ arĩa marĩ no mũndũ na ũtungata wake o ũguo twĩranire o mũndũ ena ũtungata wake andũ arĩa mainaga o mũndũ kũrĩ wahũraga ngita kũrĩ warĩ na piano kũrĩ wahũraga flute kũrĩ wahũraga mwathani agocwo ithuĩ ona gũtiakĩrĩirie cia mũgeto mwathani agocwo kũrĩ mainaga bass kũrĩ soprano kũrĩ alto ona tondũ raigua ngĩrwo ndirĩ note niĩ nĩ ndĩciũĩ Bwana Yesu asifiwe rĩu icio ciothe ciarĩ hekarũ-inĩ iyo no rĩu rĩ mainaga maga create harmony o mũndũ anyitĩrĩire hake mwathani agocwo makaruta mũgambo ũyũ ũgakinyĩra Ngai okũ o matu-inĩ haleluya ũndũ ũcio ũgĩgĩkinyanĩra o wega atĩ gũgĩgĩkinya atĩrĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩyo gũgĩũka gũkĩũmba itu ona thĩnjĩri Ngai makĩamba makĩremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa marutaga mwathani agocwo when the glory of God descended nĩ ũndũ wa harmony mwathani agocwo unity one voice one calling Bwana Yesu asifiwe nĩyo tũrorio tũrĩmĩre tondũ nĩ ndĩrenda gwĩciria thutha ũcio itaigua ikĩigua mwathani agocwo arĩa marĩ arwaru makĩhona mũndũ wethagwo nĩ mũrimũ ũkĩũra mwathani agocwo tondũ Ngai akinya when he shows up he shows off hallelujah oka akinya no nginya yonanie arĩa marĩ na mĩkwanjũ ĩgĩteo mwathani agocwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma twendane na Jesu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma tũcoke mũgũnda tiga tũhũthĩrĩire njĩra ya Jesu ũhonokio wa Jesu nĩguo tũretwo tũtigaikare ta Peter kwĩĩtĩkia tukaga kũria hinya wa Ngai Bwana Yesu asifiwe nĩ tũhonokete tũgecirie twĩna hinya mũingĩ ma no hinya ũcio ngĩaga kũrĩmĩrwo nĩ ũgũthira na nĩ ũrĩkana Jesu Ngai arotũiguĩra tha na tũcokanĩrĩrie tondũ nĩ gũkũgĩa restoration na nĩwe wauga kuma mũgũnda wa Edeni nyoka na mũndũ makĩingatwo tiga nĩ Ngai waiguire tha agĩcokia mũndũ mũgũnda. That's the way. In the name of the Son, Father, and the Holy Spirit. Amen. Tuhoei. Ngai wĩ mwega ona ihinda rĩrĩ. Thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩu rĩa kwaranĩria ona kũigua kiugo gĩaku Ngai. Atĩ wĩna mũbango mwega ya gũtũcokanĩrĩria ona iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono. Iheo tũhete mwathani cia kũgocithagia rĩtwa rĩaku na gũtũrathimithagia ithui na gũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ uga nĩ ũratũcokanĩrĩria Ngai na nĩ twetĩkia tondũ nĩwe wauga nĩ twagĩgwĩtĩkia rĩu mwathani twarana na ithui no tũrĩ o tũrĩithĩtie tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twawana twetĩkia. God bless you. Piwe.
nitwarathimwo githĩ tiguo kiugo kiuma kĩega Ngai nĩ mwega koguo tuge twĩtĩkanĩrie na Elena atĩ na mũgambo nĩguo twĩtĩkanĩrie ajoini kwaya githĩ tiguo ĩni nĩ wa alto haya mwalimu uga wĩ wa alto koguo rĩu nĩ waheo max nĩ tũkũrehe kĩrĩa tũreheire mwathani nyũmba-inĩ yake ta mũhothi na nĩ twerwo kiugo nĩ gĩoka na njĩra nene ũhoro wa restoration na rĩrĩa tũranehe mwathani nĩ wĩtĩkio twĩnaguo thĩinĩ wa Ngai ũcio na twĩragwo atĩ wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũmenye atĩ maũndũ marĩa tũtarona nĩ mekuo koguo tũkĩharĩria nĩ harĩ andũ makoragwo matarĩ na wĩtĩkio ũcio kana makorwo mena parts citarĩ na wĩtĩkio rĩu makorwo mahana andũ arĩa twĩtaga atheists nĩ tũĩ nĩ andũ arĩkũ nĩ arĩa matetĩkĩtie atĩ Ngai ekwĩ no ũkorwo ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ekwĩ no rĩngĩ gwĩ parts tũkoragwo rĩngĩ twĩna nganja twerwo ũhoro wa nganja rĩu Ronald Reagan ũrĩa warĩ mũthamaki wa Amerika hĩndĩ ĩmwe nĩecirie ũhoro wa andũ acio matetĩkagia atheists akiuga rĩmwe ndĩrĩmetĩra iruga ndĩmarugĩre hwaĩ-inĩ ũmwe iruga rĩega biũ moke marĩ mahũne mahũna-rĩ amorie kana nĩ metĩkĩtie kuma na mũrugi ũrugire irio icio tondũ matigĩtĩkagia Ngai ekuo na Ngai ena mawĩko make nĩ maroneka magania ma Ngai rĩu akĩhanania na ũhoro wa mũrugi arugĩte andũ makarĩa magacoka kwaga gwĩtĩkia mũrugi ekuo Bwana asifiwe rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoere iheo iria tũrehire mwathani ndiũ kana hena uma na kĩheo kĩa tithe na thanksgiving no umĩre nĩgetha ũrĩa twĩkaga tũkĩhoe hamwe rekei tũhoe Ngai witũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ti therũ nĩ ũtũrathimĩte na gũtũririkania atĩ tũrĩ ciana ciaku nĩ warutire thogora wa ithuĩ gũcoka mũgũnda wa Edeni na kũgaga irathimo ciaku Ngai na wega waku wothe mwathani nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ ona iheo iria twarehe nyũmba yaku Ngai nĩ imwe ya indo iria tũrathimĩte nacio na nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga mĩgũnda-inĩ itũ mawĩra-inĩ maitũ ona merirĩria-inĩ ma ngoro citũ Ngai ũreri wa ciana ũhoro wa mawĩra ũmatho witũ Ngai biacara citũ mwathani na maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ namo Ngai nĩ ũkũmarathima nĩ tũgũtherema nĩ tondũ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũrestoete Ngai witũ na kĩrĩa kĩũrĩte mwathani nĩ ũgũtũcokeria kĩrĩa kĩrĩtwo Ngai witũ nĩ ũgũtũcokeria nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai ũtwendete na wĩ Ngai wendaga nginya tũgacĩre nĩ ũndũ ũcio Ngai tũgacithĩrie nginya ngoro-inĩ citũ na thayũ wa meciria thayũ ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ mwathani ũtũikaragie mĩciĩ-inĩ itũ tũikaragie maũndũ-inĩ maitũ na mawĩra-inĩ maitũ na tũgakoragwo twĩna gĩkeno hĩndĩ ciothe kĩrathime indo icio tũkũrehe irute wĩra mwega mwathani wa nyũmba yaku na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgacĩre thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani twana twetĩkia amen deacons no tũgĩũke ona arua tuwe iheo ici nĩ harĩ kĩbungo tũngĩina tũtirĩ aingĩ mũno no tũrũgame haha athima wĩgarũrũke gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa
na ũhe gĩtũmi gĩa gũtengererũka. Ngai mũrathimi nĩũrathimaga arĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Tũrũgame. Kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũtengererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Nĩ twathiĩ wega, niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Royce Wangari na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwa ihinda rĩrĩ tũkuga the grace getha tũcoke kũrĩkia. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nĩyo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikana itherũ na hingo ciothe. Amen. Praise team, matũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku verse 3. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũna nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩ ekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wa ma gũtonye ngoro wĩgakenyanĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ihũire na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, ũmwende mũno na meciria